So common nginya nĩ tũriganĩirwo why are we doing this. Gĩtũmi gĩa gwĩka maũndũ maya mothe nĩkĩ? Nĩkĩ gĩtũmi? Tũcoke harĩa bara nginya twĩyũrie atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩa maũndũ maya nĩ kĩrĩkũ? Thirikari yuge tũhei kahinda kaigana ũũ tũhote gwĩka maũndũ maya, tondũ ningĩ ndigwĩciria I mean, ndirĩ mwena wa but mũtu atĩ no I mean, andũ marie ta rĩrĩ, ũguo tũraranĩria nawe. Realistic, tigananga andũ ũguo tũraria nawe. Atongoria matiendaga mĩario ĩyo, tondũ nayo mĩario mũndũ agĩaga na ngumo. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ũkũigua ũtirĩ na irumi. No wanjokeria kĩũria, so he mũndũ ũrabatara ngumo? I mean, Gũtikorwo na ngumo. Ta rĩu tiga nĩ ũkuona ũrĩa maũndũ megũthiĩ na mbere. Actually, na it is so sad, so sad atĩ Very sad. No, atumia nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyamarĩka na ciana, tondũ niĩ ndĩronire nĩ maraingĩria thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya, na ona nyanake citũ, andũ anini, my brothers, tũ mũndũ tũ angĩ anini kũngĩra na kũnene ũrakora nĩo marahiũria mahiga barabara, magacemania na rithathi, mwana ũcio akua kĩ. No ũgakora hena room o toguo woiga, maybe ya andũ mangĩkorwo makĩaranĩria. Ta rĩu Sakaja nĩ araingagĩrĩrwo gũkũ Nairobi, areragwo atuĩkĩte mũthiritũ wa Azimio. Ah, well, yeah. Nĩ tondũ rĩngĩ gũtirĩ na mbara na njikaikanio, ona ndũngĩmenya we akoragwo e wa mwena ũrĩkũ, tondũ anyitanire na andũ a Azimio tondũ nĩ waingĩ MCAs. We no nginya wĩra ũrutĩke No nginya wĩra Nairobi. ũrutwo. Rĩu rĩ, ũkarigwo atĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga atongoria merorere bũrũri ũkĩhĩa, nĩgetha gũtuĩke ũyũ nĩ arehũra gĩthũri mũno, ũyũ No na ndaiga wahenda ndeka ũũ, tondũ mwarimũ witũ tukanagia tũ mwarimũ tũra mũtikũhũthĩra ruga ĩyo kĩrathi. No nĩguo kũrĩ. Ta rĩu ũngĩrora mĩaki ĩrĩa yarĩ kuo rĩ, then nĩ kuga ta rĩu na ndĩrona ngathĩti ĩkiuga ndwarĩ mũthenya mwega harĩ mũndũ ũgwĩtwo No, it's not. president hĩndĩ ĩrĩa arehete mũtongoria gũkũ wa kuma kũrĩa Iran. Hĩndĩ ĩyo barabara gũthũkĩte gũthũka, ũraigua atĩ nginya super highway nĩ gũtharia ĩrathario. Nona rĩu ũkaigua twathiĩ hathara mirioni 500, for what reason? Koguo nĩ tũgũkorwo tũkĩũrania atĩrĩrĩ, igũ ĩno rĩ, no wagĩrĩirwo kũgwagwa nĩ niĩ ndĩ Raila Odinga ĩ, nĩ niĩ ndĩ President William Ruto ĩ, no wagĩrĩirwo gũcoka thĩ? Tondũ one thing, twĩ hatĩka-inĩ already, tũrarĩha, we are paying too much, eh? But do you think maũndũ maya nĩ gũteithĩrĩria marateithĩrĩria kana nĩ gũthũkia marathũka, marathũkia? Yeah. Hahota gũkorwo hena long term end goal, but tũtiramĩona. Anytime ũrabatara kũnyonia haha nĩho tũkaumĩrĩra, ũrabatara gũikara thĩ wambe ũnyonie, na niĩ ndirona, then there's a problem. Na nĩ tũkũmĩmũrĩka. There's a problem. Twĩna athomi haha na arĩa nao manaingĩra kana manahutania na siasa, koguo mena ũthomi, mena ũciari na mena ũteti thĩinĩ wao, ũtongoria nĩ mena ũgĩ, nĩ mohĩgĩrĩire maũndũ ma ũtongoria, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgeria kũgariũrana na ndeto icio. Alright. Tũmwĩthĩrie tabarĩra njega Maina Kĩhumo, gũgĩthiĩ na mbere gũkorwo mũkĩmũrĩka maũndũ mau. Mũreri wa Kameme TV, tũgagĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩkĩaria maũndũ matiganĩte marĩa magĩkũnjũra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya. For sure, na njĩra ĩmwe kana ĩngĩ nĩ hutie na ndarigwo nĩ kwĩra Kĩhumo tũragũithĩirio maguta na 85 na then 85, mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ. No njega na niĩ ndigũgĩthiĩ haraya, nĩ ngũkorwo ngĩrĩrĩa gũkũ, tondũ ciakĩhanda thaa 2 na ndagĩka igũrũ no nginya rĩrĩgĩũka nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwarania. No kwa ihinda rĩrĩ, marĩa matũkoniĩ mũno megiĩ ũteti na ũtongoria thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũgĩthiĩ na mbere na gũterebwo nĩ Maina Kĩhumo akũria na njĩra ya gĩtĩo, ndũgathiĩ haraya, ndũkanyegenyũre mũtambo, tũranengeria Maina Kĩhumo mwaro. Oh yes, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Ngũnyite ũgeni oro rĩngĩ, ciĩtagwo mwarĩ wa Ng'ethe Noni, kairĩtu ga kũrĩa Runda, na Runda anga gũtihĩaga mũno ti ta na gũkũ kũngĩ. Okay, na no wega gũgĩtũtetera ona ithuĩ tũikaraga gũkũ mataũni-inĩ na tũhũthagĩra Waiyaki. Ndathire ngĩrwo woi ndũcoke gũkũ, kũhingirwo nginya bara, ndũngĩona hakũgera. Okay. Twĩna mũthuri ti Alex Mwathi thĩinĩ wa studio citũ, na nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcira maũndũ merĩ matatũ megemainie na ũrĩa bũrũri ũrakĩgariũra, nĩkĩ kĩrabatarania, nũ kũhutio mbini nĩgetha maũndũ magĩrĩre. Twĩna Professor Peter Kagwanja kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a, Murang'a. Tũgũkorwo tũgĩkĩaranĩria merĩ matatũ megemainie na ũtongoria, nĩ tondũ kwĩragwo cigũthua ndongoria itirĩ ciakinyĩra nyeki. Maũndũ nĩ kwagĩra kana nĩ kũhĩtana marahĩtana? Nĩ nũ wagĩrĩirwo gũcoka thĩ na nĩgetha bũrũri ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere, kana hihi njĩka na njĩka cianagĩa marũrũ? Okay, karibuni sana. Asante. Ngwamba gũkũnengereria mwaro, mũthuri ti Alex Mwathi. Tũgĩkĩnyitaga ũgeni professor nĩ arakiuma karĩte. Asante. Mũreri wa Kameme, rũcinĩ rũrũ ndakũgeithia mũno mũno mũno. Nĩ mũthenya mwerũ tuokĩrio nĩ Mwathani. Tũthiĩ twenda kwĩyũkĩria, nĩkĩo ona andũ aingĩ makĩhũra gathũri, no nĩ Ngai ũtũkĩragia, na hĩndĩ ĩrĩa agũkĩria ũkaririkana nĩ tondũ ũrĩ ona wĩra wa kũruta thĩ ĩno. Kĩrĩa thĩna waku, wĩra waku ũgathira, no gwĩka atĩa? No kũhurũka. Ndona ngathĩti-inĩ mũirĩtu ũrakuire nĩ sickle cell anemia ena mĩaka 31. Koguo ti ũhoro wa mĩaka. Sure. Nĩ wĩra ũrĩ ona wĩra, na poleni sana family yake. No ningĩ ngwendaga gũtũmĩra ĩyo as example kuonania atĩ nĩ ũkĩrie rũcinĩ, nĩ Ngai ũĩ wĩra waku ndũrĩ ũrathira. Ngai twakũrathime. Ndaigua thithi mũno over the weekend, ndaigua Gor Mahia makiuga no mara tondũ nĩ maracindire, nĩ magũthiĩ CAF, Confederation of African Football, mũbira ũrĩa ũhũragwo Africa, na kũratuĩka makorwo nĩ magũthiĩ, gũtirĩ kĩharo Kenya kĩa approvĩtwo nĩ CAF kuma rĩthiaga kũhũrĩra Tanzania. Macio nĩ ũtoĩ matanya mao, mũbira wao wa mũciĩ marĩ ũhũragĩra Dar es Salaam, tondũ Kenya thutha wa kwĩrwo nĩ tũgwakĩrwo iharo 8 mwaka wa 2013 nginya ũmũthĩ gũtirĩ kĩharo kĩra approve. Na nĩ ũkũririkana he Ciarĩ hĩndĩ ciarĩ thũku he hĩndĩ ona World Cup FIFA yaregeire mũbira ũhũrĩrwo Kenya. Nĩ mũtino mũnene mũno. Is shameful. Na ũndũ ũrĩa tũngĩka no kwarĩrĩria ũhoro wa maandamano ma gũthũkia uchumi wa Kenya. Nĩ shameful mũno, kuonania ngwĩciria atongoria nĩ mathirire. Ĩĩ. Prof, Hey, welcome back. Thank you, thank you. Ĩ, ũrathiĩte nako? Well, kahinda kau gakoretwo ho nĩ ngoretwo na tũmaũndũ tũingĩ, no ti tũmaũndũ tũru. Nĩ ndĩrathiĩte China, kũndũ gwĩtagwo Hunan Hunan province. Hunan Hunan nĩkuo mũndũ wĩtagwo Chairman Mao aciarĩirwo. Na ndĩrathire handũ harĩa aciarĩirwo, na andũ acio nĩ makoragwo na details nyingĩ mũno, nginya harĩa aciari marĩ, harĩa acoka agĩciarĩrwo, harĩa agĩcoka agĩthambĩra, kũndũ gwĩtagwo Shaoshang. Rĩu no gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmĩte thiĩ kuo nĩ ũndũ wa China Africa Trade Expo. Ndĩramaka mũno ndĩrona mũndũ wa ũrĩa gwĩtagwo Kĩrere Kĩgumo, atĩ nĩwe wĩna ũhetwo kĩbanda gĩa kwendia kahũa, na kahũa karĩa arendia nĩ koganda. Ona ũhoro ũcio mũritũ mũno. O harĩa arĩ ndamũgeithia mũndũ ũcio wa Kĩrere, no arĩmaga kũrĩa Ũganda, no to kahũa arĩmaga kana akoragwo nako, nendagia nginya koko. No makoragia koko nyingĩ mũno. Rĩu ndakiuma, ndagĩcokire gũkũ, ngĩkinya mũciĩ ndetereirwo ũguo. Rĩu njokerie ngatho principal wa Murang'a Technical Training Institute, tondũ ndĩrabangĩire ngĩkinya no ngari ya kũnjoya ndoretie Nyĩrĩ. Tũragĩikara hau Nyĩrĩ nginya Wednesday, tũkĩ interview trainers a technical colleges, na thirikari nĩ ĩrutĩte wĩra mũnene mwena ũcio, nĩ ũndũ harĩ maũndũ matagwetagwo nĩ ũndũ wa haro iria ciĩkire kuo. Technical colleges ciothe nĩ ihetwo arimũ, na othe maka interview nĩ Public Service Commission na njĩra ũkuona ĩna ũigĩrĩrĩki. Nĩ tondũ ndĩrakĩrĩ kũu Nyĩrĩ Technical, National Technical, ũkona hau nĩ hega. Rĩu kuma hau niĩ no gũcoka na gũkũ, ndĩraheirwo arimũ atano, tondũ ngoragwo ndĩ chairman wa board ya Murang'a Technical. Ĩni rĩu ndĩraheirwo arimũ aigana? Atano. Atano. Ndagĩcoka ndĩragĩthiĩ weekend kwa Mwathi, kũrĩa rungu wa kĩrĩma. Rĩu ndaigua ndĩratha, ndiũĩ kana niĩ ndĩretha irĩma kana irĩma iranjetha. Rĩu ndaumire Kilima, Mount Kenya, ndathi Kilimanjaro. Nĩ mwanake mũrata wakwa ũgwĩtwo no ndĩmwĩtire mayanko, mamu wao nĩ arathimaga ciana ciake. Nĩ ndĩrendaga mũno kuona ũrĩa ciana irathimagwo. Mũndũ arĩ na mĩaka 82, agũkinyia 83 December. Athima ciana ciake ciothe. Mena ciana cigana? 10 na icio Na ithatũ. 13. Rĩu ciana icio cia kĩrathimwo hwaĩ nĩ tũrakiuganĩire ũhoro na mũndũ gwĩtwo ndagĩtarĩ Kamwanga wa Mũkuria, nĩwe vice chairman wa kĩama kũrĩa kĩrĩa kũndũ gwĩtwo Roitoktok kana Roitũgitũ. Rũitũgitũ. Rĩu arakĩnjĩra ngeithie mũthuri ũgwĩtwo Kĩhumo. Ndamũgeithia. Na aranjĩra nĩ amenyaga mũthuri ũyũ, no ndigwĩciria Nĩ ũmwarĩirie oyaga thimũ ũmũringĩre mwathomaga nake. Ai. Ndagĩtarĩ Mũkuria Okay. akĩrĩ hau, nĩ arageithanirie na athuri arĩa tũrakĩrĩ nao hau wa Kambo na acio angĩ. Ah. Thank you, nĩ wega mũno makĩria ko ndaigua rĩu nyama ya mbũri ndũranĩtwo nayo ũbaru rĩ. Endete. Ndaigua nĩ ũtambururĩte wega na nĩ wega ũguo. Thank you mũno makĩria. Ah, hena maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, ona hĩndĩ ĩrĩa ũragĩthiĩte nĩ ũracokire nĩ ũrakorire ũrĩa gũkĩhana na no kũrakĩhanĩkire mangĩ ũrĩa gũkũ, na ndeto ĩyo nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩra nĩgetha tũranie bũrũri ũyũ werekeire na mwena ũrĩkũ, na tũgũtongorio nĩ mĩario ya atongoria matiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na president igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, nĩ tondũ rĩu ningĩ nĩ kũrabangirwo ĩtatũ thĩinĩ wa wiki ĩmwe, atĩ tũtikũigua ũndũ ũngĩ nĩ Jumatano, Aramithi na Jumaa. Twĩna ũmũthĩ na rũciũ tũmenye kana ndeto ĩno nĩ ĩgũthiĩ na mbere. No mbere nene tũigue mĩario ya atongoria matiganĩte, tũkorwo tũgĩcokereria ndereti-inĩ. Si mnajua marafiki zetu wamesema ya kwamba wanataka kupanga maneno ya maandamano. Mimi nataka niwaambie hivi. It is okay because we have a constitution that gives everybody rights. We are going to have a conversation as a nation about demonstration. We must have a candid conversation. We cannot continue to use the excuse of demonstrations to destroy property, public or private, to destroy businesses of people of Kenya, to cause mayhem and anarchy. That is not what the Constitution of Kenya envisaged when they provided for the matter of picketing or demonstration. We must have a conversation. Mimi kama rais, haiwezekani ya kwamba ati tutumie maandamano ambayo iko kwa katiba kuharibu mali, kuharibu biashara, kulete maafa, kusababisha hasara katika taifa letu la Kenya, ati kwa sababu tunataka mtu mmoja, wawili, watano, kikundi kimoja iweze kuendesha mambo yao ya siasa. Siasa inaendeshwa na sera, siasa haiendeshi na maandamano. So tukubaliane mapema, na mimi nataka niwahakikishia Wakenya, we will mobilize every resource to protect the property, the lives, the interests of every Kenyan as we go forward. You have got no power under the Constitution to determine whether we have demonstrations or not. By Kenyans demonstrating, they are simply exercising their constitutional right. And this they will do next week on Wednesday, on Thursday, on Friday, and even beyond. And all you have to do is to correct the economic problems in the country, not to threaten leaders, not to threaten us, not to threaten Raila. None of those will work. Just solve the problems of the country. That is the reason why we are collecting 15 million signatures so that we can remove William Ruto and Gachagua from office. Uye. Oya, mĩario ya atongoria matiganĩte igũrũ rĩgiĩ mĩrũrũngano tũtigwĩtĩkĩria, no nĩ atĩ orona ithuĩ ndũgũtũhe mĩkana. Mũthuri Alex Mwathi, ũguo nĩguo bũrũri witũ ũhana. Ndiũĩ kana nĩ ũthomete article 47 ya katiba ya Kenya ĩrĩa ĩtĩkĩrĩtie mĩrũrũngano, ĩrĩa andũ aingĩ makĩgweta ũhoro wa mĩrũrũngano magwetaga yugĩte mũndũ nĩ etĩkĩrĩtio kũrũrũngana nĩgetha mathiĩ matware memorandum yao kwĩ obici ĩrĩa mareciria magĩrĩirwo gũtwara. Ĩgacoka koguo nĩ mĩrũrũngano nĩ mĩetĩkĩrie as long as nĩ kũrũmĩrĩra mũbango ũcio, na ũgacoka ũgeciria atĩrĩrĩ, uhuru waku ũthirĩire harĩa wakwa wanjĩria, ndũngĩũka kũingĩra maũndũ makwa atĩ tondũ ndĩrenda gũtwarithia maku. Nĩkĩo gũgĩthondekwo sheria nayo kando ya kuonania ũrĩa mĩrũngano ĩrĩthondekwo nĩgetha ĩgakorwo ya kũbacĩra. Na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno atĩ mũtwĩre kũrĩa mũkũgera. Mwĩre thigari kũrĩa mũgwĩkĩra nĩgetha thigari imũteithie gwĩka atĩa, gũtongoria, nĩgetha gũtikagĩe mũndũ gwĩka atĩa, ũkũmũthumbũra. Na nĩkĩo wonire wiki ĩrĩa ĩngĩ Jumaa, imwana andũ arĩa maumaga Kĩbĩra magĩthiĩ Kamũkũnji nĩ matongorirwo nĩ borithi na gũtirĩ mũndũ wamahutirie na mahutirie kĩndũ, makiuma mũciĩ nginya Kamũkũnji. No andũ aya maroiga nĩ tũkũrũgamia maũndũ mothe thikũ 3 rĩ, ĩyo ti mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ katiba ya Kenya. Ĩyo nĩ mĩrũrũngano ya kuma hihi seat of hell, tondũ nĩ tũĩ ta Jumaa mĩrũrũngano ĩrĩa yekirwo gũtirĩ mũrũrũngano wacemanirie gũtwara memorandum anywhere, yarĩ ya kwananga indo cia andũ. Na nĩ tuonete maita maingĩ ũguo gwĩkĩka, na ti ũndũ mwerũ, is nothing new. 1992, 1997, 2002 ndĩakĩkire tondũ Raila arĩ mwena ũrĩa wacindire, na gũkĩnina mĩaka 2 nĩamomorete ona thirikari ĩyo aingĩrire. 2007 akĩanjia, 2013 nĩ tuonire, 2017 nĩ tuonire, 2022 nĩ tuonire, ona 2027 ndĩciragia rĩmwe on angĩcinda no mwaka kũgĩa na mĩrũrũngano ngwĩciria ya gũ celebrate, no ĩkorwo rĩu ĩgĩtuĩka kũrĩ andũ maragiria arute wĩra ũrĩa agĩrĩirwo kũruta na kũrũrũnganwo nĩgetha meke atĩa, meherio. Ũguo nĩ mwena ũmwe. Mwena ũyũ ũngĩ nĩ gũtuĩka atĩrĩrĩ, katiba ĩyo rĩ nĩyo ĩhete thirikari wĩra, thirikari yacagũrwo na yamũrwo na nĩyo banga harĩa Kasarani, tondũ hĩndĩ ya Kibaki 2007 kwagĩrĩire gacagaca rĩ, Kibaki apicirwo ũtukũ na akĩapicwo kũrĩa kĩ State House. Nĩkĩo twandĩkire katiba-inĩ no mwaka ĩkwo in public nĩgetha mũndũ wothe akorwo akĩona. Gĩtũmi gĩa gwĩka ũguo, Maina rĩ na prof rĩ, nĩgetha ĩkorwo nĩ stamp, ithuothe twĩ witnesses. Ĩto no muge nĩ mũramwapicire ũtukũ na ndararĩ ho, no rĩu ĩkirwo public mathaa 4 mbere ya thaa 6 cia mũthenya nĩgetha gũtikanagie ũndũ andũ no meke ũtukũ, no meke maũndũ marĩa mangĩ, jeshi hau, kila mtu hau. Na Ruto akĩneo kĩ ũtongoria, wĩra ũrĩa mũnene enaguo nĩ kũgitĩra usalama wa bũrũri. Wĩra ũrĩa mũnene enaguo nĩ kũgitĩra indo ciakwa nĩgetha uhuru wakwa ngorwo ndĩ naguo ndũka interfere nĩ mũndũ ũngĩ, gũtikanagie mũndũ ũgũka atuĩke nĩ agwĩka atĩa, nĩ agũthũkia indo iria njĩkĩte, nĩ akũgiria ndute wĩra wakwa. Ũcio nĩguo wĩra wake. Na rĩu angĩkorwo andũ nĩ magũikia mahiga rĩ, nĩ ndĩrahoya mũno Ngai atũteithie nĩgetha tũmenye ũrĩa tũngĩrũgamia andũ maraikia mahiga tũtakũmaikĩria tear gas. Nĩ ngerekano nditũ mũno. Mũndũ ũraikia mahiga, ũragũikĩria mahiga, ndiũ kana wonire kabica ka thigari igĩteng'erio nginya imwe ikagwa kĩrori-inĩ, tondũ he andũ makinye makiuga matigũikia kĩndũ rĩngĩ, makĩanjia kũmera meke atĩa, matigane na ũhoro ũcio. Mamateng'eririe ngũcio na hihi kwĩ thigari ciĩ thibitarĩ ũmũthĩ ũyũ tondũ ciagũire ikĩgeria kwaica kĩrori nĩgetha meke atĩa, nĩgetha more. Rĩu rĩ, a marehũra gĩthũri atĩ no mũhaka tũkorwo na thikũ 3 rĩ cia gũthũkia uchumi wa Kenya rĩ, is economic saboteurs, nĩ andũ arĩa metagwo andũ arĩa mathũkagia uchumi, na nĩ treasonable, nĩ mũndũ no ohwo maica nĩ ũndũ wa gwĩka, nĩ ũndũ wa gũthũkia uchumi wa Kenya. Na tũtige kwĩhũra gĩthũri. Na nĩ njũĩ andũ aitũ rita rĩ for the first time twĩ mĩena yerĩ. Rĩmwe ũkĩaria ũguo mũndũ onekaga tarĩ gũ support ũra support thirikari, no ũngĩikara thĩ wanjie gwĩcirithia biũ biũ biũ, wĩyũrie gĩtũmi kĩa mĩrũrũngano nĩ kĩ, tondũ mũrũngano wa mbere twerirwo nĩ gũtirĩ na thirikari is a legitimate government, nĩ thirikari ĩtacagũrĩtwo ũrĩa kwagĩrĩirwo. Ĩno nĩ thirikari yacagũrirwo nĩ IEBC, ĩrũgamĩrĩirwo nĩ IEBC, magĩthiĩ igoti na igoti rĩkĩamũra. Kwa IEBC yarĩ na mahĩtia rĩ, ona igoti rĩarĩ na mahĩtia, nĩ kuonania waregana nayo rĩ, ũraregana na sheria iria ciĩ Kenya, ũraregana na order ĩrĩa ĩ Kenya, ũrathiĩ nayo ĩngĩ tũgĩũta gũtuĩka gũthiũrũka gũthiũrũka. Rĩu kũratuĩkire mĩrũngano ĩno nĩ ya last week ĩrarĩ ya finance bill, na ĩno mararũngana finance bill ĩ igoti-inĩ na nĩ ndũgamie. Rĩu ũrarũĩra finance bill na ndĩraruta wĩra. Ĩno nayo mĩrũrũngano rĩ, nĩ ya cost of living. Nĩ watomia uchumi wa Kenya thikũ 3, cost living ĩgũikũrũka kũ, ĩgũikũrũkio nĩ kĩ? Kũ nĩ kuonania ona arĩa marathiĩ kũrũrũngana matina gĩtũmi gĩa kũrũrũngana, maracaria o njoherera tu cia kĩ, cia kũrũrũngana. Na ndirikania andũ aitũ atĩ makiuga thirikari no mũhaka ĩinũke tondũ tiacagũrirwo ũrĩa meciragia yagĩrĩirwo gũcagũrwo, tondũ no makĩũĩ ũrĩa thirikari yagĩrĩirwo gũcagũrwo rĩ, nĩ araheo pension. Ya mirioni hakuhĩ 2. Nĩ aragũrĩrwo ngari inya cia thirikari, nĩ ararĩhĩrwo nyũmba. Nderi ũhoro wa Raila Odinga na mabici na andũ ciothe na kacha kacha, ngwĩciria nĩ ta mirioni 3 mweri. Mwarĩ wa nyina nĩ MP Gĩthumo, mũrũ wa nyina nĩ senator Siaya. Ici ti maũndũ ma thiri. Na mwarĩ nĩ MP kũrĩa Iyala. Kũu nĩ kuonania family ĩyo rĩ nĩ ĩrahota gatagatĩ ka mirioni 10 na mirioni 15 o mweri kuma na thirikari ĩyo ĩtarĩ illegitimate. Ũndũ wa mbere, mũndũ agĩkorwo ena ũigĩrĩrĩku nĩ kwĩthurwo, ambaga kũ resign kuma maũndũ macio mothe, nĩgetha ndũgatũmĩre mbeca icio ũraruta gwitũ. Ĩto mbeca icio irarĩhwo nĩ ndĩrarĩhwo, nĩ ndĩratinio magoti marĩa ndĩrarĩha, wehere uge ndũgũcienda, nĩgetha ũhĩte kũrũgama harĩa wanjie kuorora ta kĩara. Oho. Aya, thank you. Na tũgĩthiĩ harĩ we, Prof, no igũrũ rĩgiĩ mĩario ĩyo, hena gatuni ke haha. Jackson, no njĩkĩrwo gatuni gacio kau ke hau. Nĩwona ka njamba icio igĩrĩ ciĩ harĩa thĩinĩ wa ngathĩti ya a People Daily. No mbere nene no wega ngũririkania atĩ ndĩna mbeca ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria we tũkĩinĩkĩrĩria thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ. Nĩ ciringi 300,000. Njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. Teng'era thimũ-inĩ yaku, Mpesa paybill number nĩ 570 3131, account name mwandĩke kiugo "jaza", wĩkĩre ciringi 99 nĩgetha wĩhotanĩre ciringi 300,000. Nĩ 570 3131, account name mwandĩke kiugo "jaza", ĩkĩra 99 nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Nĩ ndagĩka 25 ciũkĩte na nĩ tũgũkorwo tũkĩinĩkĩrĩria ndereti. Nĩ ngũkorwo gĩkũnengereria kĩmanjĩka kĩa 300,000. Thĩinĩ wa cartoon ke namba 10 ngathĩti ya People Daily, ndĩrona harĩa he mũndũ ũretio ũteithio. Twĩkĩrĩre tuone mũndũ ũcio ũretio ũteithio. Hau hena mwaki, ndĩrona yandĩkĩtwo anake haha. Ndĩrona atongoria erĩ na mwaki waka nĩ ũrĩrĩmbũkĩte kũrĩrĩmbũka. He na njamba ĩ harĩa na rĩ gati mũthuri ũtarĩte, nĩ arĩte indo ciake wega na nĩ ũteithio aretia. Raila Odinga e mwena ũyũ, William Ruto e mwena ũyũ ũngĩ. Professor, mĩario ĩyo twamĩigua, gatuni gaka, ũrona no tũgũkuithia mũrigo nĩ atĩa tũgwĩka ta bũrũri? Ah, kĩhumo, bũrũri ũyũ nĩ mũrathime na Ngai nĩ awendete. Tũũ tũraria ũhoro wa mĩrũrũngano ĩtatũ bũrũri ũyũ. Mũrũrũngano wa mbere nĩ wa thayũ, tondũ mabũrũri presidents ma mabũrũri marĩa mangĩ nĩ maraingĩra Kenya gũka summit na nĩ makinyĩte. Nĩwona ũcio nĩ mũrũngano mwega wa gwetha indo na kũhota gũcokanĩrĩria ũthii wa na mbere na kũmenya ũrĩa Africa ĩgũikara. Ũcio nĩ mwega. Harĩ kamũrũngano kangĩ ga kawaida kangĩ kau tũtũrete mũno, atĩ thutha wa kiumia kĩmwe gũcererwo, wild beast nĩ irambĩrĩirie kũingĩra na andũ maiyũire gũkũ ka mĩkawa, gũtirĩ ona handũ ũngĩona ha gũkoma. Ah, nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ maiyũire mĩkawa nĩgetha moke mone wild beast. Na tondũ mokire kiumia mbere rĩ, rĩu Ngai aratũhe kiumia kĩmwe kĩa bũthi atĩ no moke marĩe metereire. No mũrũngano wa gatatũ ũcio nĩguo ũragia Mwathi na niĩ na arĩa angĩ, na nĩ ũratũgia na njĩra nene, tondũ ũguo Mwathi auga rĩ, the right to protest ĩ kanyamũ ke hau ũngĩkeheria no wanina bũrũri, getagwo the right to assemble, protest, demonstrate peacefully and unarmed, peacefully and unarmed. Wĩna thayũ mũingĩ mũno na ũtakuĩte nginya ihiga kana mũguĩ wa kĩbiriti, ndũngĩkua. Rĩu katiba nĩ ĩregete ũhoro ũrĩkũ wa the day woya ihiga wanyita ũguo rĩahũrwo mbica, ĩyo ti demonstration, ĩgacenjia marĩtwa. Kĩrĩa tũtarahota gwĩka Kenya rĩ, nĩ gwĩta ũndũ indo ũrĩa ciĩtagwo. Gĩciko tũgagĩta gĩcakũri, gĩkĩ kĩngĩ tũgagĩta ũũ. Agenda ya demonstrations nĩ Akenya aingĩ nĩ maramĩigua, tondũ ti ũhoro wa itherũ. Andũ mena ng'aragu, andũ mena thĩna, indo nĩ irongerereka na andũ nĩ mara expect nĩ igũthiĩ na thĩ. Ah, maũndũ maingĩ megiĩ uchumi na to ithuĩ Baranja nĩ ta gũthira ĩrathira since hĩndĩ ya French Revolution. French matirĩ mona ũrĩa monete Ngeretha. Ndũngĩthiĩ ũgũre thũkũma ũtahetwo marũa ma kũgũra. If special vegetables na andũ ciothe, wathiĩ nduka tuck shops, no nginya ũkorwo ũheane wĩna andũ aigana na nĩ aigana ũragũrĩra, tondũ no ũhũre biacara na indo irĩkũ, tondũ kwĩna thĩna. Tũthiĩte tũgwetete ũguo nĩ ũndũ wa mbara ya Ukraine na nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ matiganĩte na COVID-19 effect yayo. Na rĩu Kenya tondũ ti gacigĩrĩra thĩinĩ wa thĩ ithuothe tũhana ũguo rĩ, maũndũ macio no nginya moke. No kĩrĩa tũrenda rĩ, nĩ atongoria aitũ matuonie ũrĩa mareka nĩgetha na ithuĩ tũtwarane nao, tondũ bũrũri ũyũ ti wao, nĩ witũ ithuothe. Magĩtũtarĩrie tũreka ũũ na ũũ na ũũ na ũũ, na ithuĩ tũthikĩrĩrie, tũtikamere ũrĩa megwĩka, tondũ nĩo maheirwo madaraka nĩ raia gwĩka atĩa? Gwathana. Rĩu rĩ, ũhoro wa demonstration iria rĩu ciĩho rĩ, itirĩ raini-inĩ ĩyo ya policy. Ci nyamũ ĩtagwo na niĩ ndigwĩciria nĩ anarchy. It's not anarchy. It's something systematic regime change. Na ndĩrauga ũguo itekũha state, tondũ nĩ nyandĩkĩte maita maya ngathĩti-inĩ twice every, na Sunday ĩno nĩ ndĩrandĩkire kĩndũ kĩrĩa kĩho nĩ regime change. Sunday ndĩno rwagia atĩrĩrĩ, nĩ twagĩrĩirwo gũcoka katiba-inĩ twambĩrĩrie kũrora wĩra wa opposition, tondũ ti opposition yagĩrĩirwo kũ protest, nĩ raia. It's a public opposition ina chance yayo kũrĩa parliament, and I'm saying the way the constitution is laid out, Wandayi ndagĩrĩirwo gũkorwo akĩaria harĩa TV-inĩ, agĩrĩirwo agĩtable white paper ya shadow cabinet on how economy gwĩka atĩa, ĩgũthiĩ na mbere. Niĩ ndĩ mũthomi, ndirĩ ndĩrathoma white paper of any from the opposition shadow cabinet kana shadow government. Ũguo opposition as a party nĩ hetwo kahinda karĩkũ? Na nĩ tũroigĩte opposition yenda no ĩnenehio na njĩra ya kuga atĩ ũrĩa warĩ na mĩtĩ mĩingĩ mũno mwena wa opposition atuĩke member of parliament, nĩgetha atongorie thirikari from within. Kau nĩ gathenya andũ monire no karĩ ho, no ndioigire atĩ nĩ kwaramio nĩgetha ũthiage street ĩrĩa wĩka atĩa weciria. The leader of opposition nĩ agĩrĩirwo kũ address parliament, ũrĩa president nake agĩrĩirwo kũ address parliament, aheane the state of the nation kuma harĩa aikarĩte. Rĩu nĩ ũndũ ũcio, nĩ tũkwenda tũcoke baranginyo, tũthiĩ metha-inĩ, tũrore opposition tũkwenda ikare atĩa. My argument nĩ atĩ thirikari, kana nĩ ya democracy kana nĩ ya kĩ, ĩgĩkorwo ĩtena kwaranĩria in whichever form, kwaranĩria, ndĩkoragwo na thayũ, tondũ wathani witũ ũmbĩcĩtwo na kĩndũ gĩtagwo consensus, tondũ tũigaga tũgaikara rungu wa mũtĩ, tũkaria, tũkaria nginya tũkaigua, tũkaiguana, tondũ woya itimũ nani njoe thimbũ rĩ, gũtirĩ handũ tũgathiĩ gũtũra tũrũaga. No tũikare hau tũrũe na mĩario, no tũtikarũe na kĩ, na mahiga, gũikanĩria mahiga. Rĩu hau ũguo nĩ twambĩte tũkoima nja ya kĩ. Mene President Ruto ena chance, nena ũgĩ, nena kĩheo kĩa Ngai, nĩethe njĩra cia andũ kwaranĩria kando ma andũ marie, nĩgetha okorwo nĩ uchumi ũthiĩ na mbere. Na tondũ Raila nĩ ekwenda mũno andũ mamenye nĩwe arahotanire na nĩ president, nĩ aretĩkĩrire kwaria nake rĩ, nake Raila atige kũ make political capital out of pressure ĩtarĩ na njĩra, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo kũ demonstrate. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Mũico rĩ, Raila nĩ mũgĩ mũno na andũ ake nĩ ogĩ mũno arĩa marabanga maũndũ maya, tondũ demonstration icio irarĩ kuo Wednesday, niĩ ndarĩ Nyĩrĩ for the first time, ngĩona andũ Nyĩrĩ yothe makĩrũrũngana kũrĩa mabarabara-inĩ picketing, na angĩ matirĩ Azimio, angĩ nĩ a matatũ, angĩ nĩ a mathibitarĩ, angĩ nĩ boda boda. Ĩ ũguo warora kaunti ciothe cia Mount Kenya rĩ, andũ nĩ mararũngũranĩte tũnamba tũnini tũnini tũnini, nĩ kuonania andũ aitũ nao rĩ mahote gũcagũra kana nĩ demonstration ya irio tũreka kana nĩ kũrĩa tũrenda gũcenjia thirikari. Hau rĩu hau nĩ mũndũ etaũrĩre, tondũ wathiĩ harĩa watarwo namba rĩ, ũkamenya we nĩ waingĩra ithabu rĩa andũ arĩa marenda kũgũithia kĩ thirikari, regime change. Na Raila ndarahitha, he is staying, Ruto must go. No arathiĩ na njĩra ĩrĩkũ na katiba nĩ ĩramũcagũrĩte? Either ũmweterere 2027 kana ũtũhe njĩra ĩrĩa ĩngĩ ũgũthiĩ nayo ya thayũ, tondũ no ũthiĩ ũkamũ impeach. Signature icio niĩ ndirĩ na thĩna nacio. I am 100% supporting signatures. Nĩ mekĩre signature tondũ nĩguo katiba yugĩte. Magĩcemanĩrie kũrĩa kĩ kĩrĩa parliament. Wona, so regime change must come legally, no ndĩgoke violently na ndĩgoke through the protest, tondũ protest ndĩgwĩtĩkĩrĩtie kuoya ihiga kana kuoya mũguĩ, na andũ arĩa marathiĩ wakorwo nĩ gũtharia mabarabara na ũrĩa mareka rĩu, ĩyo nĩyo regime change. Okay, ndĩrenda tũmũrĩke na nĩ waria ũhoro wĩgiĩ mĩario. Ndĩrona karatathi ka namba 5, ũhoro wĩgiĩ atungatĩri. Ndĩrona haha Archbishop Philip Anyolo wa gũkũ Nairobi. Thĩinĩ wa karatathi ka namba 5 ngathĩti ya People Daily aroiga nĩ twaranĩriei na makanitha nĩ meharĩrĩirie. Aroiga religious leaders are ready to reconcile President William Ruto and his political enemies Raila Odinga. Na warora ndeto ĩno mũthuri ti Alex Mwathi ũkona to ũguo professor na gũtuĩka nĩ kũrĩ na mũcemanio ũrarĩ kũrĩa thĩinĩ wa State House mũthenya wa Saturday na watongoria arĩa macemanĩtie kũu moigire aca ona gatithio tũtingĩenda kũigua no kũgĩe na mĩario gatagatĩ ka William Ruto na Raila Odinga. Maũndũ-inĩ ma kĩũteti na mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ moyanĩire mĩtwe, position ya ateti ĩkoragwo ĩyo first, tũtikwaranĩria, tũtingĩaranĩria na to gũkũ. Ona nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na haro ya 6 days ya Israel na Arabu. Arabu moigĩte tũtikwaranĩria na Israel makiuga tũtingĩaranĩria na mũga take position ĩyo nĩgetha hakagĩa mũndũ ũgũka gatagatĩ, na hĩndĩ ĩyo akĩrĩ US, etagwo atĩa, Kissinger, kũmateithia gwĩka atĩa, kwarania nĩgetha kũhingũra mĩario. Koguo hau hatigakũmakie, ũguo nĩguo andũ magĩrĩirwo kuga, tondũ ithuĩ twĩ right na inyuĩ mwĩ right ũrĩa mũkwenda, no mĩario no mũhaka ĩkwo. Nĩ ũkũririkana nĩ gwathondekirwo kamĩtĩ ya kwaria, na kamĩtĩ ĩyo yabunjĩkire nĩ gũtuĩka andũ arĩa moimĩte Azimio mokaga mohetwo moko na thutha, gũtangĩarĩrĩrio ũhoro wa gĩthurano, gũtangĩarĩrĩrio ũhoro wa IEBC, tũtigwĩka atĩa, tũtikwaria. Macio nĩ maũndũ othe mangĩarĩ on the wrong, tondũ maũndũ ma kĩ ma gĩceria ũrĩa sheria ĩbangĩte, matiarĩ na power cia gũ reconsider IEBC, matiarĩ na power cia gũcenjia gĩthurano kĩu kĩarĩ hau thutha. Mĩario ĩyo ĩgĩka atĩa? Ĩgĩ collapse. Mĩario rĩu no yario, na mĩario nĩ mĩhũthũ mũno, tondũ angĩkorwo nĩ ũhoro wa uchumi na mĩikarĩre kũgĩa goro, nĩ maũndũ mahutĩtie, na Peter nĩ aiga wega, mahutĩtie thĩ yothe. Gũtirĩ bũrũri ũtara ũtara ũtarĩ na thĩna ũmũthĩ wa maũndũ macio. Ngai na ithuĩ tũgĩkorwo twĩna tũtarĩ na mbura hakuhĩ mĩaka 3 rĩu, irio iria tũmenyerete kawaida igĩkorwo nĩ ciathĩ, na rĩu Ngai nĩ aratũteithirie, mbura nĩ ĩroirie, koguo irio nĩ igwĩka atĩa, nĩ kwanjia gwĩcia, nĩ cianjĩtie kuoneka, especially iria cia haraka ta mathũkũma na whatever, nĩ cianjĩtie kuoneka. Koguo mĩario nĩ mĩega, no mĩario ĩno ndĩngĩkorwo from a position ya kuga atĩ thirikari ĩyo twaria nayo ti thirikari, tondũ thirikari ĩcagũrĩtwo na ĩkamwo na ĩgathiĩ ĩgahĩtithio mũthenya barigici. Ndũngĩanjia mĩario na kuga atĩ ĩyo thirikari ndĩrĩ ho, twarĩrie ũhoro wa gũthondeka No kũringana na ũguo woiga, No mũthuri ti Mwathi, mĩario kũringana na ũguo woiga rĩ, nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ watara maũndũ marĩa of which makoretwo magĩthiĩ na mbere na ũrĩa Raila Odinga akoretwo akiuga na moiga of ũrĩa nĩma mũno atĩ Raila akoretwo akĩhithania cost of living, tondũ nĩ kwĩhithania hithanagia kũu, nĩ tondũ ena maũndũ marĩa arenda makorwo makĩaddresswo direct nĩ President William Ruto. Nĩ ũrona ta magĩrĩirwo gũkorwo magĩikara thĩ beside atĩ cost of living, tondũ tũramenya tiyo mũno ĩmũtwarĩte barabara? Tondũ nĩ Raila Odinga nĩ oĩkaine thutha wa mĩaka mĩingĩ, na nĩ ũkĩũĩ mũndũ amenyekaga na ruka rwa rumbu, rwĩragwo ruka rwa rumbu rwa kĩmbu rũtithiragwo nĩ mũng'ũtũ. Nĩ kũĩkaine harĩa kĩrĩa akwenda nĩ ngundi ya nda. Koguo mĩario no mũhaka ĩkorwo nĩ ĩgũkorwo ĩho, na ndĩna mona rĩu no ĩra kũrĩ ĩrarĩrĩrio na kũu ũrĩa ngundi ĩyo ĩgwĩka atĩa, ĩkũgũthanwo. Tondũ maũndũ-inĩ maya mangĩ ma especially cost of living marĩa maratũma mũndũ wothe aigue ena ruo bũrũri-inĩ, na nĩma cost of living ĩ igũrũ, na no mũhaka twanjie gwĩka ũndũ na wa mũru wario wa mwega wario ta wa mũru. Andũ nĩ maraigua me very very concerned kuona thirikari ĩkĩ waste mbeca. Thirikari nĩ ĩra waste mbeca, hatirĩ kĩũria. Andũ nĩ maraigua magĩturwo mũno makĩona mbeca ikĩ-wastwo, na thirikari ĩgĩcoka ĩkiuga gũtirĩ na kĩ, gũtirĩ na mbeca. Twakorire gũtarĩ mbeca na no maraciananga, na nĩ ũrĩ njũria ũrĩa maraciananga nĩ gũkũhe, na nĩ maraciananga, na every Kenyan nĩ arona marananga. Mangĩcoka na thutha magucie hau no hateithie mũno, no harĩa mĩrũrũngano ĩno ũguo ĩkinyĩte rĩ, gũtangĩaranĩrio rĩ, ndĩngĩthira. Na ta rĩu nĩ ũkũririkana gũtuĩkaga bũrũri ũngĩrũgama mũthenya ũmwe, Nairobi ĩngĩrũgama mũthenya ũmwe, turuzaga birioni 2 na njoherera. Kũu nĩ kuonania ĩngĩrũgama thikũ 3, kũu nĩ kuonania tũkũrũgama thikũ 5. Ũtare mbeca iria twa lose ta bũrũri. Nĩ nyingĩ mũno na aya nĩ moĩ ũguo atĩ twarũgamia twarũgamia Kenya, arĩa matigũkorwo na mbeca cia gwĩka atĩa, cia gũtũmĩra, nĩ tũkũhotomia thirikari ĩyo nĩgetha thirikari ĩyo ĩgwe. Na macio nĩ meciria moru mũno, nĩ meciria ngwĩciria kuma kwa ngoma atĩ ũrahoera mũndũ ũrĩa ũngĩ eke atĩ athire. No ũhoro wa mĩaranio na andũ a makanitha, nĩ wega ũguo maroiga, maratinda makiuga ũguo tondũ no mũhaka andũ moke harĩa metha-inĩ nĩgetha meherie marĩa matarĩ na bata, nĩgetha macarie marĩa mangĩka atĩa, mangĩarĩrĩria. Na nĩma nĩma Raila Odinga na andũ ake marehithania na kĩ? Na cost of living, tondũ 2011 ehithanagia na cost of living, ũngĩririkana. Na no ũkorwo gũcaragia tũ clip ta tũu, gatũthakĩra tũgathakĩra twa rĩu, thaka ona tũu twa tene, wonanie 2011 arũgamĩte akiuga cost of living nĩ igũrũ mũno na no maka thirikari ĩno ĩthiĩ tondũ cost of living nĩ igũrũ. Na ũndũ ũcio ũkoretwo ho throughout. Last year, hĩndĩ ya we arĩ thirikari-inĩ, he was mĩnyonyo nĩ akuga atĩ ndarĩ thirikari, he was the de facto deputy president bũrũri-inĩ ũyũ, tondũ ririkana nĩ atũmagwo nĩ Uhuru athiĩ aka inspect kĩrĩa project. Hĩndĩ ĩyo orio oigire, "Tigai gũkua ta ngui, nĩ tũrathondeka ũhoro ũcio." Kũ cost of living ti hĩndĩ yanjia gũkorwo igũrũ, ĩkoretwo ĩho. No hau ha mĩario, it's important, na Ngai atũteithie nĩgetha macarie ũrĩa makwanĩra, tondũ rĩu andũ me Gog na Magog mangĩanjia kuanĩra kĩhiga na mĩtĩ, ũrĩa gwĩka andũ othe nĩ gũkua makuaga. Na Somalia ndĩanjirie ũguo ĩhana, yanjirie maũndũ ta maya. Oho. Thengiũ mũno makĩria. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthĩ, twĩna mũthuri Alex Mwathi na Professor Peter Kagwanja. Tũramũrĩka ũrĩa bũrũri ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kwĩgariũra mũno makĩria. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno ĩtanyĩtwo ya thikũ 3. Tũkĩmũrĩka mwena wa thirikari, aingĩ gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kwĩhũra gĩthũri na gũkorwo makiuga acha, gũtirĩ gũkorwo kwĩna mĩario na gũtirĩ mĩrũrũngano ĩgakorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Naguo mwena wa mũng'ethanĩro kũiga acha, mwatuonete ũtukũ, mĩrũrũngano ĩrĩ kuo na no ĩgũthiĩ na mbere. Then tũrore nakuo ũguo nĩguo tũrorania. Twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @KamemeTV Kenya, kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Tugakwaranĩria nĩ kwenda na ti gũtua cira. Yanora ti kuga ningĩ tũnore kahiũ tũkamĩthĩnja, ĩĩ, tondũ no ũkona nĩ kaharika nĩ kũrĩa kararĩire mũno. Okay, ũhoro wĩgiĩ kũrĩa ũngĩruta mbeca, nĩ tondũ rĩngĩ no ũrakĩigua no kũrĩ ona moritũ na no nginya twĩtungumanie. Kĩgũta nĩ kĩrume na no nginya warahũke na nĩgetha ũkamathe. Nĩ ũrarigwo ũkũruta mbeca kũ ta 3000, 4, 5, ĩ 10, nĩgetha ũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara yaku na nĩgetha ũgĩe na kaũndũ ũngĩka. Ndĩrenda gũkũmenyithania na Dhahabu Microfinance, nĩ tondũ rĩu nĩ magĩũkĩte na bengi ĩgũkorwo ĩgĩkũrũmbũiya mũno makĩria na njĩra ya gũkuohorera mbeca na interest cia thĩ mũno makĩria. Ĩĩ, ta rĩu kwa mũhiano, woya 5000, ũthiĩ ũkagũre marigũ, ũthiĩ ũkagũre macungwa, ambĩrĩrie kwendia matumbĩ, ũthiĩ ũkagũre iria ũrugĩre andũ cai, ũrĩcokagia kana ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu oro mũthenya. We 5000, ũrĩrĩhaga 200 oro mũthenya. Icio nĩ wĩna baita no kona nginya gĩa kũrĩa. Na njĩra ya kũmakinyĩra nĩ hũthũ mũno makĩria. To nginya ume Nyĩrĩ ũke Nairobi kana ume Naikuru ũke Nairobi. Oya namba ĩno mahũrĩre kũhĩtũkĩra kĩbũgũ kĩa mũgwa, 0 7 2 7 8 8 0 0 8 8 0, nĩyo 0727 880 880, kana ũmakore wabici ciao kũrĩa Reliance Park, first floor, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na Green Spot Gardens. Aranĩria na Dhahabu Microfinance nĩgetha ũkorwo ũkĩgĩa mbeca kana ũkĩohorerwo mbia iria igũkorwo igũteithĩrĩria kwĩyaka mũtũrĩre waku. Tũgĩthiĩ na mbere na ndereti, professor, nĩ gũkoretwo kwĩna mĩario na o toguo tũraiga andũ gũkorwo makĩhũra gĩthũri mũno makĩria. Ta rĩu mũrũrũngano wa Friday ũtanahanĩka, ona Kindiki nĩ arutĩte mũkana na kuga gũtirĩ na tũtingĩtĩkĩra ta thirikari, na nĩ tũraiguire nginya thaa ici noguo maroiga, na president erũmĩte keni na akoiga tũtingĩtĩkĩra hĩndĩ ĩngĩ kũgĩe na mĩrũrũngano ona hanini. Then mwena wa mũng'ethanĩro naguo ũkoneka ndũragũagũa, nĩ wĩyũmĩtie no kũiga thikũ 3 no nginya tũthiĩ bara. Ti rĩa mbere thirikari kuga gũtigathiĩ bara, gũgathio, indo nĩ kũgitĩrwo igathũkangio, tondũ twerirwo super highway mirioni 500 mũthenya ũmwe tu, ona nĩ mathati mũthenya. Na ũngĩcoka na harĩa thutha rĩngĩ, toguo mũthuri ti Alex Mwathi aroiga atĩ mũthuri ũyũ kwĩ hĩndĩ nginya atũmaga ũkahingũre bara, nĩ he kĩanekĩrĩtwo nĩgetha wĩra ũrutĩke. Ũrona president agĩrĩirwo kũhũthĩra wisdom ĩrĩkũ nĩ ya kũng'ethanĩra? Tuone ta rĩu andũ maroiga atĩ tũkĩona nĩ wĩna hinya, tuone kana thirikari kana nĩ opposition, tuone kana gwakwa kwĩna mĩrũrũngano. Tuge atĩrĩrĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrĩ ho rĩ, nĩ kĩrĩa kĩũragio kũrĩa ancient Rome. To be or not to be. Rĩu tũraria to talk or not to talk. Answer nĩ direct, we must talk, tondũ democracy is about talking. Democracy ndĩrĩ ũndũ ũngĩ, nĩ talking, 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 tondũ mwarega kwaria nĩ mũkũrũ Mũkũrũa. Nĩkĩo ũiguaga atĩrĩ diplomacy rĩu wauma bũrũri ĩu, ũhoro wa relationship ya bũrũri na bũrũri ũngĩ, countries must send ambassadors kũrĩa nĩgetha makorwo makĩaragia na thirikari ĩrĩa, tondũ mwarega kwaranĩria nĩ mũkarũa na ndũkamenya mbara ĩgoka atĩa. Ĩyo nĩyo reason ya gũkorwo na obici cia barozi, nĩgetha arĩa marakara magoka makamwarĩria, na inyuĩ mwakorwo mwĩna kaũndũ mũgathiĩ mũkamarĩria, nĩgetha andũ mathiĩ na mbere gwĩka atĩa? Kwaria. So neither William Ruto kana Raila Odinga na group yake mangiuga we cannot have talks. Kĩũria nĩ rĩrĩ, what kind of talks are we talking about? Tu nĩ mĩario ĩrĩkũ? Tondũ harĩ ũthoni, andũ maragĩria ũthoni, andũ no marĩrĩrie ũhoro wa rĩu toguo tũraria ũhoro wa finance bill, ĩyo nĩ mĩario yagĩrĩirwo gũkorwo ĩho. Ũhoro wa bei ya maguta, ũcio nĩ ũhoro wagĩrĩirwo gũkorwo wĩho, na maũndũ mangĩ ta macio marĩa maratũhutia ithuothe. Ũhoro wa kana gĩthurano kĩairwo kana gĩtiairwo, ũcio tũgatigĩra ma institutions na kĩrĩa ĩguo ũkamenya kĩrĩa tũrarehe kĩ metha-inĩ. Mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ho thutha wa ithurano kuma 1992 ĩkoretwo ĩ ya power sharing. And I wrote on Sunday, oiga nĩ thomete mabũrũri mothe thĩinĩ wa thĩ makoretwo na power sharing after election. You don't solve a problem. Kĩrĩa wagĩrĩirwo gwĩka nĩ gwĩkĩra watho ũrĩa wĩkuo hinya. You strengthen the law that exists, na harĩ korwo harĩ handũ angĩcenjio nĩgetha kũgĩe na thayũ mũingĩ after the election, hagacenjio. Katiba ici nĩ tũcenjetie mũno. 1997 nĩ kwarĩ na nyamũ yetagwo IPPG nĩgetha tũ tighten gwĩke atĩa. Gũkuma IPPG tũgĩũka katiba ya mbere ya 2005 ĩkĩrema, na tũkĩona ta tũgũthiĩ haro 2007, 2008. Thutha ũcio tũtiarĩire marĩgu. 2010 katiba ĩrĩa ngũrũ yothe yothe, tũtirĩ kĩndũ twatigirie, nĩgetha twambĩrĩrie afresh, tũgĩthondeka ũrĩa gwathondekirwo. Kĩrĩa tũngĩrorania nĩ atĩrĩrĩ, harĩ watho ũcio rĩ, harĩ kapengere kana ka gaturumo handũ tũkwenda twĩkĩre kana gati twagĩrĩirwo gũ wanyita. Rĩu mĩario nĩyo no wakorwo nĩ mĩario ya gũ share power other than ũrĩa katiba yugĩte, ĩyo nĩ sabotage ya katiba, na ti mũndũ ũtirĩire wagĩrĩirwo gũthiĩ street kana Ruto. Ithuĩ nĩ ithuĩ raia twagĩrĩirwo gũthiĩ street, tondũ we have the right to protect the constitution. Na Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto, 13th of September oya rũhiũ augire ai agĩcwea nĩ ekũ protect kĩ constitution. Tũraria ũhoro wa constitution, kana ndĩ wa kanitha, kana nĩ mũthomi taniĩ, kana nĩ mũhũri wa biacara, ndwagĩrĩirwo kũhaica mera woe kameme uge andũ marie ũrĩa mekũgayana kĩ thirikari, tondũ thirikari ti mũgate wa mũndũ ũgayanwo. Twĩtĩkanie ũguo na andũ uge andũ maikare thĩ maranĩrie, nĩgetha tũmenye bũrũri ũyũ witũ ũrĩa ũgũthiĩ rũciũ rũkĩte. Na mũico-inĩ mĩario mĩingĩ nĩyo ĩrathũkia. Tiga kwĩhĩtĩra andũ, ona kana wĩna ũma kana ndũrĩ ũma, tondũ thoguo angĩokire mũciĩ oige nawe kĩhumo hwainĩ ũmũthĩ tũkwĩhumba ĩmwe, rĩu mũthenya ũcio ona ndũngĩthoma, ndũrĩ ndũngĩka, tondũ nĩ ũramenya harĩ mbara ũrĩhũrwo hwainĩ, na thoguo ena hinya wa gũkũhũra, nena right ya gũkũhũra tondũ nĩwe ũgũciarĩte. Ndakire agweterere hwainĩ ũke mũciĩ ũihũrĩrwo nĩ maitũ guo ũrĩe, ũcoke akwĩra, "Kĩhumo, ikara harĩa. Ng'ombe cia ng'ania mbembe cia ng'ania mũrarĩithirie nĩkĩ?" Mwena ũcio, tondũ ena right ya gũcokia mũkaro. Nawe kĩhumo ũngĩrũgama harĩa hanyu nja uge, "He baba, we ũtuĩkĩte mũndũ wa gũtũhũraga oro ũguo tũhũ, rĩu nĩ ũtuĩkĩte na tũkarigwo kana nĩ watũciarire rĩu naguo nĩ wambĩrĩria rĩu kũrehe maũndũ matarĩ kĩ." Mega. Mĩario mĩingĩ ndĩgunaga. Nĩguo tũrera okorwo nĩ thirikari, big government, tuĩka thirikari. Thirikari ndiugaga kiugo gĩtangĩtonya mandĩko-inĩ, tondũ kĩhumo gĩa thirikari kũrĩa gwetagwo ancient Egypt, hĩndĩ ya Farao marĩ kuo, moigaga, "And so it was said and so it should be written," tondũ mũgambo ũtangĩandĩkĩka atĩ wĩkagĩrwo tũdoti tũtatũ ndwagĩrĩirwo gwĩkwo kwario nĩkĩ nĩ ũtongoria. So na njĩra nguhĩ, tũhete mĩario Ona ũkĩmenyaga wĩna uma, don't threaten anybody. Don't, ndũkauge ũndũ ũkũ aggravate maũndũ marĩa marĩ kĩ Marĩ. marĩ ho. Oho. Thank you. Kĩtwambe tũikĩrie na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria tũtirihe ndereti. Rĩmwe kwĩna akiuga kanua nĩ kaunagĩrwo Ithĩgĩ. Ithĩgĩ. Yes. Ĩĩ, kana gũkiunĩra kanua ngo. No rĩu ũguo nĩguo tũrakiuga ũkaigua no gatiba ĩyo ũroiga no ĩhete president hinya wa kũ protect life na indo cia mũingĩ. Koguo rĩu the balance na ndiũĩ no nĩ tũgũcokereria na No nĩgetha ndũhete hinya mũndũ athũkie indo cia andũ. It ndũhete is hinya not there. no nĩ ũhete president hinya wa kũgitĩra. Wa Koguo kũgitĩra, yes. Ena hinya wa kũgitĩra kahe mũndũ ũrathũkangia mĩnyoro indo icio itegũthũkangio. Tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria nĩ 300,000 kuma kwa paybill ya 570 31 31. Wandĩka kiugo jaza wĩkĩre ciringi 99 peke yake nĩgetha njũke ngũnengererie kĩmanjĩka kĩa 300,000. Nĩ kũrĩ mũhotani witũ wa kerĩ na ngwĩraga ũtamĩrithĩtie ndarĩ atiga gũkĩhanda gũcokerithia mbũgũ, ngwĩraga onakuo ti gũkĩga. Tũikĩrie tũke tũtirihe. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Futaina feel fiti on GoTV. GoTV ndio inakuletea game zote za La Liga, Serie A, the Premier League na UEFA. Pata GoTV decoder at 1999 shillings na 1 month max upate football action yote msimu huu. GoTV, love it. Nenda kũroraganie ngona tangarigia nawe tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene tiga no harĩ itamenyete indo iria njega nĩ rĩene ithĩria ndadijo ũrĩa ũtubukia. Hakikisha njia salama ya kutuma pesa. Ĩ hihi wĩna kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Tũma kĩũria kana woni waku kũhĩtũkĩra SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, kana wandĩke email info at mediamax.co.ke. Nyitanagĩra na niĩ DJ Kariz na niĩ Wangarĩ wa Macaria o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinya gatano. Kũrehera tabarĩra wendete ya kũrekereria kodi. Kameme TV. Kuma thaa 4 nginya thaa 6. Ĩtia waku tũrũthĩe. Ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ndĩreĩtire mũcemanio na ndĩrakinya tene. Ndĩreĩtire mũcemanio na Yes, ngatho cia mwanya thengio mũno makĩria nĩ twagĩcokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩtiriha ndereti thĩinĩ wa Kameme TV mũthengi wa rũrĩrĩ. Rũciũ rwitũ rũhana atĩa? Bũrũri ũyũ witũ ũrona ũgĩthiĩ atĩa? Ndũtwarĩrie na mũtũ ũmwe ndũrĩ watũra ng'ũndũ. Ngwĩraga mũgogo ũmwe ndũrĩ wahingĩrĩria iriũko. Reke tũkĩaranĩrie nĩ kwendana ti gũgĩtua cira kwa mwaria gũkĩũra rĩ kwa mũkiri kworire tene. Ndĩna ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria we mũhotani witũ wa ithaa rĩrĩ kũhĩtũkĩra 570 3131 akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazz wĩkĩre 99 nĩgetha tũkũne 300,000 kĩmanjĩka kĩa 300,000 na itanakũnengereria kana tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩetha mũhotani no wega nyambe ngĩkũririkania atĩ onawe wĩ hau no ũngĩaga kuona ici matatũ wĩna kanya ga gũkorwo ũkĩona mbeca ingĩkũhotithia kwambĩrĩria biacara yaku. Njĩra arĩ hũthũ mũno makĩria no kwaranĩria na Dhahabu Microfinance arĩa rĩu mokĩte nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mwagũkwamũra kĩmũhuko wĩ ũkwamĩte nĩ tondũ wa wagi wa mbeca. No makũhũre njeki ũkorwo ũkĩambĩrĩria biacara ĩrĩa wĩrirĩirie o ũrĩa ĩhana, kana nĩ ya matumbĩ kana nĩ ma mamboga. Ĩĩ wĩra waku rĩngĩ nĩ ũrathire thĩ, nĩ ũrenda kũhũrwo njeki nĩgetha wongerere stock, ũgwĩka atĩa? Arania na Dhahabu Microfinance arĩa njoherera ciao ciĩ thĩ mũno makĩria, kũrĩa magũkombithia ta 5,000 kwa mũhiano, ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu oro mũthenya. 5,000, 1 2 3 4 5, ũrĩrĩha ciringi magana maya o mũthenya nĩguo gũtigĩrĩra atĩ matinagũkomereria mũrigo wa mathirĩ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria marĩrie kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ kĩbũgũ kĩa mũgwanja igĩrĩ mũgwanja inyanya inyanya kĩbũgũ inyanya inyanya kĩbũgũ nĩyo 0727880880 kana wĩkinyie wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, first floor, Kamakis bypass, kũng'ethanĩra na Green Spot Gardens. Aranĩria na Dhahabu Microfinance na nĩgetha magũtarĩrie ũgũciona atĩa, ĩ nĩ thimũ-inĩ igũtũmwo ĩ kana nĩ mũtaratara ũrĩkũ ũkũhũthĩra. Kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩa bata. Reke nengerane mbeca kũhĩtũkĩra 570 31 31 mũhotani witũ hihi wa ikĩrĩka rĩrĩ no aretwo Maina Njerũ, namba yake ĩkarigia na ĩmwe inyanya na kĩbũgũ. Njerũ we Njerũ ĩ Oi, wĩ mwega? Ndina ũru. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ Embu. Embu mwatũkĩria Kĩmani? Gũkũ no thayũ. No thayũ mũingĩ. Ĩĩ na mbebo. Na mbebo. Ĩĩ. Nĩ atĩa wĩkaga Embu? Gũkũ ngomborithagia mkokoteni. Oo, wĩna ta igana? Ndĩ na kĩbaũ. Ũmwe mbeca cigana? Ngiri. Ũgũkomborithia ngiri? Harĩ thikũ 10. Oo, koguo o mũthenya nĩ ta igana? Arĩ? Mũthenya ũmwe igana? Hello. Atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Mũthenya ũmwe ti ciringi 100? Ndĩkoragwo ĩkomboretwo yothe. Okay, koguo ũkomborithagia kĩ wiki kana kĩ mũthenya? Thikũ 10 10 10. O thikũ 10 10? Ĩni. Ah, kĩrĩ na indo. Na rĩu nĩgetha ũkĩongerera, ta rĩu rĩ, wendaga ũngĩona mbeca nyingĩ ũngĩka atĩa? Kuongerera kana gwĩka atĩa? Aca. Ũngĩenda atĩa ta rĩu ngĩkũnengera mbia haha ũguo? Upgrade. Ĩ? Ku upgrade. Ku upgrade? Ĩni. Ũthiĩ kĩ? Ga pick up. Okay. Na ona nduthi. Oo. Ĩni. 300,000 nĩ ciaku ũmũthĩ kuma kwa Jaza. Aya, aya. Aha. Aya, ĩ. Rĩu hau nĩ ũkwĩbanga ũmenye kana nĩ mĩingĩ ũkũgũra kana nĩ nduthi. Ĩ, nĩguo. Tũgeithanĩrie Embu. Thank you, thank you. Thank you. Tukiuma kwĩ Njerũ tũcokererie gũkũ studio kwĩ mũthuri ti Alex Mwathi na Professor Peter Kagwanja. Professor na mũndũ ũgwĩtwo Mwathi. Mwathi, tũgĩcoka haha tũraria ũhoro wĩgiĩ mĩario nĩ ũrathiĩ na mbere. Na nĩ tũiga atĩrĩrĩ, thirikari ĩna mũndũ ũgwĩtwo Ruto nĩ arĩire kĩapo gĩa kũgitĩra gatiba ya bũrũri ũyũ. O ta ũrĩa akorirwo akĩrĩa kĩapo gĩa kũgitĩra mĩtũrĩre ya andũ. Mũcemanio ũrĩa mararĩ naguo thĩinĩ wa Saturday nĩ akorirwo akĩra ambunge onao nĩ mebange, makorwo me proactive. Rĩu na nĩ tũkĩoya ambunge aitũ ũrĩa mabehavaga rĩ, nĩ ũrona ndeto ĩyo ĩtekũrehe solution ya mathĩna marĩa twĩ namo ha protection ya life na kũgitĩra nginya property cia andũ itigathũkangio, kana nĩ ya kĩhumo na komũ na kaigo wa nyina magwe bara matitimũrane, ũrĩa ũgũkĩria ũrĩa ũngĩ nganya aikare thĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũrona maũndũ ta maya magĩkĩka na kwĩna mĩrũrũngano mĩingĩ ĩgĩthiĩ na mbere, haha nĩho atongoria makoragwo magĩrĩirwo kwĩyoha mũthiori, mamenye nĩ atongoria, nĩgetha mahane ta mararanĩria, nĩgetha ona gũgĩthiaga kũhũra gĩthũri harĩa mbere gũkorwo kwĩna mĩario harĩa thutha, tondũ maũndũ maingĩ marĩa ona mararĩrĩrio Ta rĩu ũkiuga ũrarũrũngana ũmomore expressway nĩgetha mbiri yeherio, ũmomore expressway nĩgetha mbei ya indo cikũrũke, wewe mwenyewe nĩ ũĩ nama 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 gũtingĩhoteka. Kũu nĩ kuonania mĩrũngano ĩyo ndĩrĩ na matanya marĩa ĩna kĩũndũ kĩrĩa ĩrongoreirie, na kĩu nĩkĩo ũrenda ake ũrenda gũtindĩka. Rĩu koguo nĩkĩo niĩ meciria-inĩ makwa president eraga andũ ake, mbũtũ ciake, inyuĩ rĩ, ona inyuĩ kai kaũndũ, ti mũthiĩ mũgacarie gangs cia kũhũrana aya, nĩ mũthiĩ mwĩcirithie. Ta rĩu angĩkorwo macemanagia mbunge me hamwe, me friends rĩ, mũngĩcaria mwaranĩrie na andũ acio angĩ, nĩgetha ona angĩkorwo nĩ harĩa mbunge, tondũ nĩkuo kwagĩrĩirwo gwĩkwo rĩ, gũkorwo na mũndũ ũrathiĩ kũ propose ũrĩa mbei ya irio ĩngĩka atĩa, ĩngĩikũrũkio. Mathiĩ mũndũ wĩna proposal, to maguta nĩ makinyire 195 rĩ, athiĩ arĩrĩrie kũrĩa maguta mangiuma ma raithi ĩ kũndũ ndiũ kũrĩa na kũu kũndũ kwĩho, mathiĩ maranĩrie nĩgetha moige atĩrĩrĩ, maguta maya mena VAT ya 16%, ĩna import duty ya 25%, ĩna excise duty ya 5%, ĩna nyamũ ĩno ĩngĩ, no tũthiĩ coke harĩa mbunge twaranie, tuge atĩrĩrĩ, no tũnyihie ĩno na no tũnyihie nĩgetha makorwo me proactive maũndũ-inĩ macio, gũcaria kĩ solution yamo. No mĩario ya na thutha no mwaka nĩ ĩrathiĩ na mbere, na ndĩrakũririkania andũ mũthenya ũmwe mũndũ mũtumia ũgwĩtwo Mũkami wa Kĩmathi agĩtuĩka nĩ kwagĩa mahoya ma mathiko make, mũndũ ũgwĩtwo rais na ũyũ mũnene wa mũrũrũngano magĩcemania mathiko-inĩ macio. Macemania rĩ, na o ũguo rĩ, makĩaranĩria, gũtirĩ na mĩario ya kũrumana ũrĩa andũ mararumana, kwaririo mĩario ĩna mũbango. Makiuma hau magĩthiĩ Kasarani, kwarĩ na mathako ma mahenya. Angĩkorwo nĩ program ya president rĩ, no ũmenye ona ũguo warĩ mũtaratara-inĩ ũcio, warĩ mũkĩ warĩ mũbange. Koguo kwarĩ na mĩario yarĩtio before mathiko macio, atĩ nĩmagũcemania, macoke mathiĩ kũrĩa. Mũthenya ũngĩ magĩthiĩ Mashemeji Derby me hamwe na makĩhũrwo mbica me obici makĩaranĩria. Koguo he mĩario yathiaga na mbere na no ĩrathiĩ na mbere, na ĩno ĩngĩ tũronanio rĩ, nĩ kũgeria kũ make sure mĩario ĩrĩa ĩrario ona nĩ ũrania kĩ hinya waku, nĩgetha gwakorwo kwĩna thĩna na njara kaingĩ kwĩra mũkenya twaga kwĩmenya tũrĩ aika, tondũ arĩa rĩ, no mararĩa, no mararĩa na rwa njora na mararĩa harĩa hanoru, na we rĩ, ũratinda ũgĩkiritania na maũndũ nĩgetha ũcarie indo nĩgetha ithiĩ rĩo nĩ andũ maraikara metha ĩmwe, macoke moke matũtũme tũrũe. Na nĩho Peter oigire he bata mũno tũmenye katiba nĩ ithuĩ ĩhete rũtha rwa kũrũrũngana, ti opposition. Na atũhe rũtha rwa kũrũrũngana rĩ, nĩ ngwĩciria twanjie twĩcirie atĩrĩrĩ, tũgũtũra tũkuithagio mũrigo ta ng'ombe namna gani? Nĩ andũ mararanĩria, makarĩanĩra hamwe, makanyuanĩra hamwe. Mũthenya ũcio Peter hĩndĩ ĩrĩa macemanirie kwa mũkami, no nĩ andũ me ũthũ, nĩ ndũgũ. Mathiĩ harĩa Kasarani rĩ, nĩ maranagia, nĩ andũ mamenanĩte, ona nĩ andũ mona manyitanaga ciande, nĩ andũ me ndũgũ. Mũthenya ũngĩ mathiĩ macemeji ndembi rĩ, in public marĩ thũ. Na werĩ ũragĩa ũthũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Ũrenda gũthũkia indo ciake nĩkĩ? Honestly. Na hau, professor, gũkagĩa na mĩario ĩkwario, andũ amwe magakĩona ta rĩngĩ kũnyitana kwa atongoria erĩ ta atarĩ ũndũ mũnene, no rĩu mwena wa kĩrĩma ũkoneka tũngĩiywo maiyo igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩyo, na nĩkĩo mũno makĩria, especially andũ a kĩrĩma makoretwo mena mũrũgamo mũrũrũ mũno makĩria, makoiga aca, gũkũ ndangĩũka, tũtigũikara thĩ nake, tũtikwaranĩria. Ngwĩciria ũhoro ũrĩa wĩho na nĩguo andũ nĩ kwĩhithanĩra tũrehithanĩra, tũtiraria ũhoro wa marĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũshare power, ũrĩa Kibaki na Raila magayanire thirikari, kana ũrĩa hihi Raila arokire na njĩra ya na thutha hĩndĩ ya Uhuru 2017, maragĩa na handshake, araingĩra thirikari-inĩ, nayo thirikari ĩkĩambĩrĩria kũgayũkana, na nĩkĩo tũrĩ haha tũkinyĩte haha, nĩ ũndũ wa ũhoro wa kĩ wa handshake, tondũ handshake ũrĩa yanyitirwo kwagĩrĩ na principal erĩ na mwĩroreri ũmwe. Principal rĩ, nĩ Raila na Uhuru, mwĩroreri nĩ deputy president Na andũ arĩa makĩrĩ kuo rĩu, Ruto agĩkĩrakara, macio mangĩ mothe nĩ ũĩ. Rĩu kahinda-inĩ gaka rĩ, kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ atĩrĩrĩ, Rigathi wa Gachagua tondũ nĩwe deputy rĩ, na Ruto nĩwe principal rĩ, Raila angĩũka nĩ egũcea thirikari, ona nĩ aheo kĩrĩa akũheo rĩ, Rigathi egũkorwo ha na mũndũ ũgwĩtwo Mudavadi egũkorwo arĩ ĩha? Nĩ ngũririkana hĩndĩ ya Kibaki twauga nĩ kũgĩa na power sharing, kwarĩ na thĩna mũnene mũno, tondũ kũngĩakorirwo hĩndĩ ya Madaraka no nginya thirikari ĩngĩethire kaũndũ karĩa Raila gũkorwo agĩka na nja kana Kalonzo agĩka na nja ya bũrũri, tondũ moka marũgama na harĩa rĩ, nĩ makũrũĩra nũ kũ introduce president to the public. Ĩyo ĩtagwo protocol conflict kana conflict ya protocol. Ona ũtarĩ, ona tũrĩ ũrambĩrĩria kwaria ũhoro wa power, nĩ wamba warehe kĩ conflict. Na nĩguo wonire gũkũ Bomas of Kenya hĩndĩ ya kũlaunch BBI, Ruto arĩ hau, Raila arĩ hau na Uhuru arĩ hau, ũkambĩrĩria kuona rĩu already kwĩna tension, tondũ thirikari yathanaga na nyamũ ĩtagwo chain of command. Na chain of command, kana nĩ military, kana nĩ public, kana nĩ kũrĩa kũngĩ, no nginya ĩkorwo ĩ very clear nĩgetha kũgĩe na thayũ. Ũguo mĩario ĩgũ ĩkũ break chain of command, kana nĩ Rigathi wĩho kana nũ ũngĩ wĩho, by in principle it's not right. Na nĩkĩo constitution itũ yageririe gũ clarify who is power. Rĩu Mudavadi ona angĩenda kũ expand atĩa na expand atĩa, ndangĩhota gũkĩra Rigathi, tondũ Rigathi nĩwe wĩkĩrĩtwo handũ harĩkũ. Wona ndangĩmũkĩra, tũtiuga kana nĩ Njoroge ũgwĩkĩrwo hau ha Rigathi kana nũ wĩho. We are talking about the seat. Ũguo Rigathi, by virtue of being the president, deputy president, no nginya akorwo arĩ above everybody else. Handshake, mĩario yothe yaragio ĩgoka na handshake kana ĩgoka na kĩrĩa, nĩ tondũ tũkoretwo na handshake nyingĩ mũno, yendaga up kũrehe political conflict. Nĩyo tũkwenda kũrehe katiba-inĩ itũ. Nĩkĩo njugire hau kabere, mĩario yario no ĩaffirm our constitution, ndĩkandamaine kĩ constitution. Niĩ ndĩraria ta mũthomi, tondũ no ithuĩ tũgacoka tũrio, what do you want us to do? Twarĩ na winner takes all thĩinĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo BBI, na yũkaga kũhonia gĩthĩna ta kĩu kĩrĩa ũraria ũhoro wakĩo. Nĩ tondũ gwatuĩkaga ũhoro wĩgiĩ mawabici mathondekwo nĩgetha ona mũndũ ũrĩa wĩ namba 2 akorwo arĩ na kĩoneki onake arĩ thirikari-inĩ. Nĩ ona toguo ta twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩcoka makĩria. Hau niho tũrauga atĩrĩrĩ, mĩario ĩrĩa twagĩrĩirwo kwaria nĩ twambe tũrore katiba ĩno kana nĩ ĩranyihia ũhoro ũcio wa winner takes all and loser lose all. Winner takes all na loser lose all ĩroiga atĩrĩrĩ, bũrũri witũ ndwĩna, ndũkoragwo na opportunity nyingĩ mũno, tondũ state nĩ very important. Na nĩkĩo tũroigire kana nĩkĩo tũrahunjia tũkoiga atĩrĩrĩ, state government ĩrĩa ĩkuo yandĩkane na ĩkorwo ĩgĩathana na principles igana ithatũ. Merit nĩyo twĩtaga meritocracy, wathane na integrity, ndũkaiye indo na mwarithie kwarĩtie ũhoro ũcio wa kũiya, to corruption nĩ iki nginya kũ manipulate ofici for your personal gain. Na ya gatatũ, honesty. Nĩwaigua honesty, na thirikari ĩkorwo ĩna kaũndũ kau getagwo pragmatism, atĩ ndũmĩte ta rũkũ, nĩ ũkũhota gwĩka atĩa kũgarũra. Na njĩra nguhĩ, mĩario ndĩkahotomie thirikari na andũ matikoige matikwaranĩria, tondũ democracy nĩ yakwaranĩria. Tũmenye nĩ agenda ĩrĩkũ tũrarehe kĩ metha-inĩ. Agenda ĩrĩa important mũno nĩ ũrĩa tũkũriũkia uchumi witũ. Twarĩ na ngigĩ, tũrarĩ na COVID, twĩna Ukraine na tũrarĩ na ngerea na famine, ĩ drought nene mũno. How do we recover our country? What is the post clear post COVID recovery plan ĩhana atĩa? Aha, thank you. Nĩ tondũ marĩa tũtikũhota gũthiĩ na mbere no briefly, Mr. Mwathi, then nĩ twathiĩ mĩrũrũngano for 3 days, nĩ twenyitia tuga tũtikwenda, although we are haha turauga no nginya kwaranĩrio, no kũrĩ andũ me thirikari marauga tũrauga ũru thirikũ 3 mĩrũrũngano barabara na ũrauga no nginya twĩciria tũkurumũkio ũtonga wa bũrũri. Then mwena wa Azimio nĩ wekinyĩra, mwena wa thirikari nĩ wekinyĩra, tuone no wĩna hinya. Then what next? Nĩ hau niho thĩna ũrĩ, tondũ andũ maikara mekinyĩire, ndigwĩciria mena bata na bũrũri ũthiĩ na mbere, mena bata na bũrũri ũhotome nĩgetha matongorie. Nĩ ta ũrĩa wonire Solomon atwarĩrwo mwana gwĩtuĩka mwana ũrengwo maita merĩ. Aya nĩ arĩa mũtumia oigire karenge. Karenge. Karenge Rengera tũhĩngĩtie gĩcunjĩ. gitũ. Na njĩre andũ aitũ mwĩcirithie mũno, tondũ he meciria mekĩrirwo nĩ mũndũ wetagwo Moi, na historian ta Professor Kagwanya nĩ agũkwĩra Moi ekire meciria kũrĩ andũ a Kenya atĩ Nairobi nĩ ya Gĩkũyũ, wahotomia biacara cia Nairobi wahotomia Gĩkũyũ, nayo nĩo meciria marĩa Me awundanyi awundai menamo atĩ wahotomia uchumi ũyũ ũkũhotomia agĩkũyũ, mũgĩkũyũ ũmenyerere nĩ wororotetwo ũninwo. Thank you, nĩ wega professor, nĩ tũinũke. Eh, nino ngatho kũnjĩta haha tondũ nĩwonire ndĩ mwagĩrĩru twarie haha na mũthuri ũgwĩtwo Mwathi, na mĩario ĩyo twaria ũguo ugaga ũgĩtiriha. Mũndũ akĩaria ti kuga atĩ nĩ gũthũkia ũrathũkia, nĩ kwagĩria ũgeria gũthondeka, tondũ mĩario nĩ tũkwaria, no twathi kwaria tũkuga atĩa? Tondũ twathi mĩario ũthoni, twaragia ũthoni, twathiĩ kanitha tũkaria ũhoro wa kanitha, twathi kũrĩa kũngĩ tũkaria ũrĩa tũkwaria. Mĩario ĩno ĩkwario nĩ ateti rĩ, ĩrongoreirie gwĩka atĩa? Kĩũria nĩ kĩu. Thank you. Gĩkũyũ andũ arĩa imbagio nĩ gĩtĩ, na ĩno ya ateti ĩraimbio nĩ arĩa ng'ũ na arĩa brigidia cia mwena oro wothe. Gũkĩira nguraro nĩ kũimbĩrwo, tũgũkĩhoka matikũira nguraro nĩgetha rũciũ rwitũ rũkĩagĩre. Thank you mũno makĩria. Tuma na Professor Peter Kagwanja kuma kũrĩa kaunti ya Itang'a Murang'a, no kĩmwe gĩacio, na tuma na mũthurĩti Alex Mwathi, nake nĩ gĩtonga kũrĩa Roitogitoki. Na no wega gũikarania na itonga, mũcera ndaceraga no tarĩ onawe wĩcirie ndeto ĩyo ndakĩaria nĩkĩ. Nĩ tũgũka na non-season na nĩgetha nake akorwo agĩtũtereba thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ ye akorwo tũkĩmenya maũndũ merĩ matatũ nginya matwĩgiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ, tũthome marĩa tũtakĩũĩ, nĩ tondũ tugaga tũgũtigagĩrĩra atĩ